Ni thank you uranyamukira Ĩmwe kwa Ĩmwe kuma guku wabici ya Ngabana wa county ya Kiambu kule muthenya wa muthi tugukorwo tukiaraniria na Ngabana James Nyoro agitutariria maundu mairi matatu megie uria thirikari ya county yake ireka yegemaine na maundu maria marathi na mbere kuona county ya Kiambu niyo Ĩmwe iria ikoretwo iri ithano ihingitwo ni undu wa kugiriria gutamba kwa murimu wa COVID-19 na oho ahuri biashara orodomwe na ikaria Kiambu makoretwo magitetio ni thogora wa iguru wa muturire orodomwe na thogora wa indo iria mahuthagira oro muthenya na koguo kwa tutegute mahinda tukwamba kwaraniria na Ngabana James Nyoro ngimuria kiuria kiria hihi kingikorwo kiri meciria-ini ma aikari aingi a Kiambu kigie murimo wa COVID-19 na county ya Kiambu o muthenya irakorwo igitarwo iri namba igiri hari aya uingi wa arwaru aria manyitetwo ni murimu uyu wa COVID-19 na uguo gukonania ati maruru ma mururumo wa gatatu wa murimu uyu wa COVID-19 ni mehiriirie muno guku county-ini ya Kiambu na hi Ngabana ni makinya mariko mukinyukitie muri ta thirikari ya county ya Kiambu gutigirira ati ni mwathaitira arwaru a murimu wa COVID-19 na mitaratara ya njanjo guku county-ini irathi atia KU ni rahingurira ICU ingi na irahingurire tunyitanire nao tukamahe critical care nurses no riu maundu mau makwihariria ithui ni tuguthii na mbere namo na tuthii na mbere na kuongerera mbeca tondu oxygen gwikira mutungi umwe tene turahuthagira $500,000 shillings per month riu tukuhuthira hakuhi 4 times that koguo ni tuthii na mbere na kwihariria tuthii na mbere na vaccination ni tura decentralize vaccination into the 12 sub county nigetha andu mathii na mbere na vaccinate but more importantly ni andu memenyerere. County ya Kiambu ni Ĩmwe ya county iria ithano ihingitwo guku bururi-ini niguo guthaitira kunyihanyihia maruru ma murimu wa COVID-19 orodomwe na kunyihia njira cia gutambia murimu uyu. Hihi Ngabana hari makinya urakinyukia guku county-ini ya Kiambu niguo guthaitira aikari orodomwe na ahuri biashara? Wi wega ati thoko citu tutirihagia gutire mundu ona umwe uthia thoko akariha ciringi 20 kwendia either ehuka kana thiini wa thoko nene ni wi wega ati matatu citu ni twaririe nao na marihaga 50% na no meguthii na mbere na kuriha 50% thoko no tuguthii na mbere tutikurihia boda tutirihagia ithui koguo andu ni kweheria mareheria magoka haria ithui turi na ni tuguthii na mbere na mubango ucio kumana na mawatho maria magathikitwo ni kuri biashara ihingitwo kaimana ta irafu kana kuria guothe gukoragwo kienderio njohi ona mikawa Ĩmwe Ngabana ni mihinge na sekta ya matatu ni ihutitio hanene muno kuona matikuaga athii kuringana na namba ya ite iria ciagirwo gukorwo ciri matatu-ini orodomwe gakora ati ni makoretwo magikirirwo mihinga itiganite hihi hari magoti ukwehereria ahuri biashara aya kana marihi mamwe ma maria magirwo ni gukorwo makiriha thirikari yaku? Ati ni twa wave all the interest rates uria tukwira andu ni mathie na mbere na kuriha rates no ni tuka wave ni twetereire nigetha turore to no magatwike according to watho wa Finance Act wave interest rates nigetha twire andu aitu mahote kuriha nigetha tukorwo twina mbeca maundu macio mangi ni uhoro ta wa irabu ni irahingirwo no uria turenda kwira andu aitu ni ati mieri iria yothe igukorwo ihingitwo license iria tukaheana tondu tutirakorwo tuheanite license tukaheana mieri iria igakorwo ikioperatwo ogo tukuhinga mieri 3 ni tukeheria mieri 3 thiini wa mwaka koguo he maundu tureciria ogo ni uhoro wa single business permit ya last year yothe ni tweheririe na tukiuga ati mundu mwaka uyu ni ekuriha no ndegwitio last year koguo tureciria kahinda gakinya ni tuguikara thi turore maundu maria tungienda guteithia andu aitu na njoke ndimere ati fund iria twaririirie na KCB ya 1.3 billion iri oho na riu twina andu akuhi 500 aria mathomithitio aria riu marathie nigetha mambiririe kuheo mbeca icio mambiririe guthegea
biashara yao. Thank you muno Governor nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na Inoro rũcinĩ na gũtandamũra mamwe ma maũndũ marĩa ũgũkinyũkia gũtigĩrĩra atĩ nĩ wathaitĩra mũikari wa gũkũ kaunti ya Kiambu oro ũndũ ũmwe na gũkorwo nĩ wamũcokia muoyo kuona nĩ arĩ na mũndũ rĩu ũramũrĩrĩra na maũndũ egũkorwo nake agĩka oro ũndũ ũmwe na kũmwĩrĩra atĩ nĩ kũrĩ na kĩgĩna angĩkomberwo nĩguo biacara ciake ihote gũkĩra wona bũrũri wa hingũrwo na marũrũ ma mũrimũ ũyũ wona magũagũa. Nĩ ngatho mũno makĩria na handũ-inĩ ha Inoro TV njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.